Ok, nie nie mete ko yan de fi fi fi. Ta do ni da ni ya kwa kya jere dia ya kwa ke da tu maga gu. No la ge do mere ke charing. Na ri wo ri amodo au ma shukuru re. Na mutire na uteithio ri ka mutire mutikarite wega thino a mucio wa nyu ri. Uragira ko thiria e ku kuhota kwa jereria. Kogoro ni da jereria wi ro cio a gutuma guo. Ka iyo na ke ake he fe fa ginya mwe ro cio a gutuma guo. Ngĩtumĩra magongona rĩu from there rĩu nĩo ndaingĩrĩire wĩra wa catering ngĩthiĩ wĩra event o ũguo Ngai andongoretie nginya ngĩtobora Hasa wathomeire kĩ kana hihi we umĩrĩte guo kĩ mungu nĩ ndathomeire catering na kũdisaini nguo mungu we designer ndĩ designer kwa wĩra wa kũdisaini nguo rĩu ngĩũrĩra rĩu ngĩũka ũyũ wĩna mbeca wa kũrugĩra andũ na kũbanga magongona-inĩ Hey, nĩ kaũndũ kega mũno experience ya kwambĩrĩria wĩra ũyũ ĩhana atĩa in the warora ũrĩa mũtũrĩre ũhana andũ nĩ makiuga ngarama ya mũtũrĩre igũrũ event cirĩ o kuo Event ici kuo tondũ ona kũrĩ mbeca kana gũtarĩ no nginya kũrĩ kuo koguo ĩyo to event ĩkĩbangagwo haya no nginya andũ magũrane no nginya gũthiĩ mothoni no nginya get together cia mĩciĩ kũu guothe no nginya tũthiĩ koguo thĩinĩ wa field ĩno rĩ onakorwo andũ tene nĩ monaga nĩ field ĩgĩko tondũ ĩrekĩrĩ gĩko no ona njainĩte ũguo rĩ ũngĩngora ndĩ na mũiko kũrĩa kangĩoya cuma rĩ acha ndũngiuga nĩ mũndũ ũrĩa Nĩ ũronete wohaga studio hama, nĩ ũthiaga kuga cuma kana na gwĩka deco ngakima irio ngaruga na nĩ wĩra ũkoragwo thĩinĩ wakwa nĩ ndĩwendete tũrĩ haha dekori na rĩu nĩ ndĩ ground tu eventi ine ndona jeshi kiambaa hama hihi wĩra waku ũkoragwo wandĩkĩte andũ igana kana hihi nĩ ũkirĩte mawĩra Nĩ biũ tondũ nĩ ngĩandĩkĩte anake na nĩ ndĩ na airĩtu makĩrĩ o kuo koguo nĩ mandoraga igũrũ Kwĩna mĩciĩ ĩrĩagwo nĩ ũndũ waku? kũrĩ mĩingĩ mũno ĩrĩagwo nĩ ũndũ Ĩranunga wakwa gĩtũngũrũ? mũno mũno